Thikuni ni tu thutha wa atongoria kanitha ngũrani gwĩkĩrĩra ateti watho wa kwaga kũhũra ũteti makanitha-inĩ rĩu mawoni ngũrani maroneka kwĩyumĩria kuma kũrĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na ateti. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa IPCA Gathaithi Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaugĩte nĩ maretĩkĩrania na mũrugamo wa kanitha ĩndĩ harĩ bata makorwo makĩiyũkio makanitha-inĩ kuona ingĩ ao mbere ya gũkorwo marĩ ateti nĩ akristiano. Wanasema wera ni wera. Ruto ihinda-inĩ rĩu nĩonekete gũkinyĩrĩria mũrugamo wake wa gũthiĩ na mbere kũhotha makanitha-inĩ ona thengia ya ng'etheri yake kũmũruta mahĩtia. Waambia hawa watu wa rege, tunawaambia kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawane mamlaka na vyeo. Kwanza tunataka kubadilisha uchumi, mwananchi mdogo apate kazi, yule biashara yake ni ndogo tuikuze, yule mkulima apate soko ya sawasawa, alafu baadaye tunakuja kuongea mambo yenu. Ndeto ĩgiĩ mũbango wa ũkũria wa wonjoria kuma thĩ gũthiĩ igũrũ, Ruto arauga mekũrũmanĩra naguo nginyagia mũthia igeria-inĩ rĩa gũkĩria arĩa marĩ ũkĩa-inĩ. Nasema bottom up, tuanze na chini mahali mwananchi wa kawaida yuko kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gathaithi, mnakubaliana ya kwamba tuanze chini ama mnataka tuendelee na juu? Tuanze chini. Ya kupanga uchumi ni bottom up. Semeni bottom up. Bottom up. Hiyo ndio form ya kupanga uchumi, kwa sababu wale wengine wanapanga hawaelewi ni nini wanatakiwa wapange. Na wateti arĩa mekũmũmagarĩtie nĩmeranĩire kũmũnyita mbaru nginya mũthia na gũtigĩrĩra kĩoneki gĩake gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩ kĩahinga. Hitaji ruhusa ya mtu yeyote kuja hapa Mlima Kenya, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na wewe ni Mkenya na ni Deputy President wa Republic of Kenya. Sisi wabunge wa Mheshimiwa Hasla tulitolewa kwa committees na hatuko ndani. Tunaambia watu wakieleweke, Jumanne bunge ikifunguliwa waende wafanye adjustment ndio mafuta iweze kupungua, ndio hustlers waweze kufaidika. Ihinda-inĩ rĩu ũteti wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩ wonekire kwarĩrwo, ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu akiuga nĩ akahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte, gũkũ ateti angĩ makĩoneka kwarĩra ndama ciao iturwa-inĩ ngũrani. Pahali utapata 99.9% ya kura zote ni hapa Gĩthũngũri. Hapa ndio besi ya hapa. Ndugu, tugeithania ya mwisho. Gĩthurano kĩnene gĩgĩkuhagĩrĩria na wateti no kwĩyarĩra mareyarĩra ona ningĩ kũmathonyeti mbaru kuma ituri ngũrani cia bũrũri. Badala ya kulete matusi na madharau, wacha tupange vile tutawawezesha hawa walio chini wapande